Mũgĩkũyũ augire matukũ nĩ ngũrĩrĩri na thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE KCPE rĩu gĩkirie gwĩkwo. O rĩrĩ gũtigarĩte ndukũ ndare nĩguo kĩgeranio gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria. MCA wa Kariobangi nĩ yumĩrĩtie ũrĩa ũĩkaine ta Maina Njoka nĩguo gũtuga arutwo na njĩra ya kũmahe indo cia kũmateithĩrĩria hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ. Kwa majina naitwa Julius Maina Njoka, elected MCA Kariobangi North. Na kusema kweli leo ni siku ya furaha sana sababu leo tumepanga siku ya maombi ya watoto wote ambao wanafanya mtihani ya class 8 na kidato cha 4. Tumepanga hii event sababu ni njia moja ya kuwa motivate. Zaidi ya kuwa motivate tumeita watu ambao wamesomea Kariobangi. Arutwo arĩa maracokanĩrĩirio kanitha-inĩ wa Kariobangi Catholic Church na arĩa mararĩ makĩria ya 1500 nĩ macokeirie MC ũyũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmaririkana ona kũmatuga. Nafurahia hii event yenye imeletwa na Julius. Hii event itaweza kusaidia watoto wengi wenye wanatoka mta different hapa hivi. Naitwa Dennis Oundo kutoka Waledi. Leo tumekuja hapa hivi Sato, tulialikuwa na MC wa Kariobangi Julius Maina. Alijitolea kutupromote na facilities za kufanya teo kama sets na rulers, so tunamshukuru kwa sababu kuna vile amesaidia wazazi wetu kukata for other needs. Arutwo aya nao nĩ mawete kamweke gũcokeria MC ũyũ ngatho kũrĩa marakenereire kũrehwo hamwe na kũrĩa maragĩire kamweke ga gũkenanĩra kũina na oho kũmenyana na arutwo hamwe na aciari. I'm very grateful for this day. And I would like to thank our MCA Julius Maina Njoka because not every parent is able to cater for the sets, and I want to thank him very much, and may he continue with the same spirit of helping all the candidates. Andũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi.